Gathro mundu-ini ka mĩhang'o mĩingĩ ya Kenya gwĩthagathaga nĩ ũndũ wa mambura ma thigũkũ ya Kirithimathi na ya mwaka mwerũ. Ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ kambuni ya Infotrack ũheanĩte mbica ngũrani na ũrĩa kũronekana. Kũringana na ũthuthuria ũyũ, gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana kĩa Akenya matirĩ na mũbango wa gũkũngũĩra thigũkũ ĩno, kũringithania na mwaka mũthiru rĩrĩa ũthuthuria o ta ũyũ wonanirie atĩ gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩa Akenya nio matangĩahotire gũkũngũĩra thigũkũ. Tũtingĩhota kũhũnia andũ othe, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũbangĩte kũheana thigũkũ kũrĩ families 134, na koguo si 134 nĩ kuuga atĩ andũ a wendi mwega no ndĩmehoe, tondũ tũtingĩhota gũkinyanĩria andũ othe, na aya tũrahe mũthenya wa ũmũthĩ tia kanitha gwitũ nĩ makanitha matiganĩte kũringana na ũhinyĩrĩrĩku kana kũringana na mabataro marĩa mekuo. Aingĩ arĩa maheanĩte itũmi maugĩte atĩ kũrĩ na ũritũ wa kĩmbeca ũrĩa umanĩte na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre, na gĩcunjĩ kĩa 78 harĩ igana kiugĩte atĩ gĩtirĩ na ũhoti wa kwĩrũgamĩrĩra mabataro marĩa mokanagia na thigũkũ. Gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana gĩkiuga atĩ gĩtirĩ na wendi wa gũkũngũĩra thigũkũ, nakĩo gĩcunjĩ gĩa 11 harĩ igana gĩkiuga atĩ magakorwo marĩ mawĩra-inĩ. Hamwe na ũguo, gĩcunjĩ kĩa 57 harĩ igana kĩa Kenya gĩtĩkĩtie atĩ bũrũri ndũratwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no gĩcunjĩ gĩa 17 harĩ igana kiugĩte nĩ kĩiganĩire na ũrĩa bũrũri ũratwarithio. Rĩrĩ nakĩo gĩcunjĩ kĩa 21 harĩ igana kĩrũgamĩire gatagatĩ-inĩ ga kana bũrũri nĩ ũratwarithio wega kana ca. Gĩcunjĩ kĩa 66 harĩ igana kiugĩte atĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre nĩkĩo gĩtũmi gĩa kuona bũrũri ndũratwarithio wega, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana gĩkiuga nĩ wagi wa mawĩra. Gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana gĩkiuga atĩ nĩ ũtongoria mũru, nakĩo gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana gĩkiuga atĩ nĩ mũtambo wa SHA kwaga gũtungata Kenya ũrĩa kwagĩrĩire. Harĩ arĩa metĩkĩtie atĩ bũrũri nĩ ũrathiĩ wega, gĩcunjĩ kĩa 41 harĩ igana kiugĩte kũrĩ na thayũ mũingĩ bũrũri-inĩ. Gĩcunjĩ kĩa 37 harĩ igana gĩkauga atĩ thirikari nĩ ĩraruta wĩra wega, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 28 harĩ igana gĩkauga kũrĩ na dalili cia wonjoria wa bũrũri kwĩhanda. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.